kwao muciĩ Nyanza nĩ kuo Raila Odinga atwarĩte kambĩini cia Azimio ndagĩka cia mũthia cia kuha mũingĩ mbere ya gĩthurano gĩa kiumia tũrorete. Kaunti cia Gĩthumo na Vihiga irĩ na aikia a kura 915 na ono gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gĩikagĩria Odinga kura, arenda makaumĩra kwa ũingĩ na kũmũthura, akiuga wĩra wake wa mbere ni kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Hii sasa ni ukombozi ya tatu na ya mwisho, na ni uchumbuzi ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Mnaona vizuri? Sababu najua Kisumu imeamua, Nyanza imeamua. Tafadhali tusiwache hata kura moja nje. Uamushe kila mtu nyumbani. Hamwezi mkamfanya baba apige firimbi bure ya kurauka. It has to be 100%. Kule mulima tumebomoa huyo jamaa. Tumebomoa huko. Kwa hivyo tunangoja mtokee nyote Tuesday next week tumalize hiyo kazi. Mutirithia wake Martha Karua akiuga ciama nyingĩ iria ciũkĩte hamwe nĩguo ciũmbe mwaho wa Azimio nĩ kĩonereria kĩa ũrũmwe ũrĩa ũroka bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nake Odinga augĩte marĩ hamwe na Martha nĩ mekũhukia ungumania. Na yule anaweza kutuleta pamoja Kenya kama jamii zote sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Mzee amekomaa kisiasa, amekomaa kimaendeleo, hana chuki, hana kiburi na hana vitisho. Adui wanne imejitokeza, inaitwa ufisadi. Ufisadi sasa, bila kuwa ufisadi huwezi kumaliza yale matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Mbũtũ ya Azimio ĩrorete gĩcũa-inĩ mũthenya wa Jumaa, narĩo Jumamothi marĩkie na mũcemanio mũnene kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.